Gikundi kimwe ya guthaitira maria maturigiciirie kuma mwena wa Kirinyaga ni kimwe gia ikundi nyingi iria citanarika muthi wa gukuinguira maria maturigiciirie urire thi na wendo muingi muoroto wao uria makoretwo magitwarithia na mbere ni uhandi wa miti kwa wingi turia kwahoteka ari ta njira ya kuhunjia bata wa guthaitira maria maturigiciirie. Turabanda miti ni undu wa kumenyera environment nike gutikagĩa na kiangazi ta kiria kirari kuma binda mararibo. Koguo ona twabanda miti mingi nitukugitira matura maitu masingira magire na nginya masingira le matuma nginya rera rikoro ririega. Tungia kumenyerera environment rucio tutigakorwo na masingira mega na nitukabuta muno nigukaga mbura tirini gakorwo thukite na ciana igoka igakora twathukirie theitu. Akiaria hindi ya kuhanda miti no mutongoria wa gikundi giki Lawrence Kamada augite ni aranyita mbaru itua ria kunina uhuthiri wa maratathi ma minyore tondu ni makoretwo magithukia maria maturigiciirie na njira nene na no mutino kuri mahiu na tiri. Kuma cukuru kuma kirathi tuthomirie ciana citu tuthiete oguo na tukamaririkanagia ria na gukorwo na kaundu karaconorithia mundu uria uroneka agite karatathi. Ndingira mundu aikorwo ni utemaga muti ona tiga uria kwiragwo watema umwe bande iri tema umwe bande na kanetano. Gukinyeria riu gikundi giki ni kihandite makiria ma miti 5,000 icigo itiganite cia kaunti ya Kirinyaga. Na kwa mwena wa Laikipia gikundi gia atumia ni giokerire gutheria barabara itiganite cia taoni ya Nyahururu. Marina ihato wheelbarrow na mabanga matigiriire ni matuika kionereria kuri muikari wothe wa Laikipia muno makiria hari kuiga utheru. County government ya Laikipia moke maheane matangi ma disposal mawikiraga mahuti arafu macoke mamobilize community ya haha hali ya usafi kana uria makuhota kumenyerera maratathi na mahota guthondekaga kiubiko karia andu marigagia mahuti maya nigetha magoka ida magacinirwo hau kana makoyo magatwarwo kuria matwaragwo. No tunyite thirikari mbaru uhoro wa kunina maratathi ma minyore tugie na maratathi mangiko environmental friendly gukira maratathi ma minyore tondu matifuthaga. Muthi wa gukuinguira maria maturigiciirie uririkanagwo tariki 5 mweri wa gatandatu thi ngima na o mwaka muthi uyu ni ukoragwo na gitwe kia mwaka uyu ni kunyitithania andu na maria maturigiciirie. Inooro TV Nairobi, Jeta Joseph Jane wa Gatete.